ahũri biacara arĩa mararĩ na biacara ciao thitĩnji-inĩ ya mbathi ya taũni ya Kiambu maratara hathara thutha wa ibanda nduka na mĩarĩro yao kũmomorwo ũtukũ. Maũndũ maya matũkorire ũmũthĩ ũtukũ, toguo mũranyona niĩ ndĩna pajama ndutirwo toro. Rĩu nderwo indo ciaku ciĩ thĩ nĩ cithũkangirio ciothe. In fact ndinakorwo naki ndakora indo ciothe cithũkĩte ciothe. Rĩu niĩ na nĩ tũgĩcokire twakĩrwo nĩ andũ a Posta magĩũkire matũmanĩte tũke tũharaganĩrio. Ngorire anake maihũrĩte gũkũ ũguo, anake makĩria 200 na matikwenda kũrio kĩũria na gĩtinga matinga maima merĩ megũka magatũmondera indo citũ. Wamoria niki kwani kuna shida, wakatuambia we nyamaza madam. Walikuwa wanasema we nyamaza. Rĩu ithuĩ na tũtikiũĩ nĩ atĩa twaira tũrakĩrĩ wĩra, no nĩ twatigire gĩtinga kĩrũgamĩte haha hwaĩ tũkĩinũka. Koguo nĩ marebangĩte gũgĩũka gũtũtharĩria no matinagĩtwĩra. Gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda ũyũ harĩa thitĩnji ĩno yakĩtwo nĩ kaunti. Ene mũgũnda ũyũ arĩa nĩ Posta Corporation makiuga thirikari ya kaunti ndĩrĩ yamarĩkĩria ũiguithanio wao wa wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ. Ndio mararutire wĩra ũcio wothe nĩ Post Office, tondũ mũnene wa Post Office ũrĩa wokĩte hĩndĩ ĩngĩ akiuga gũtige gũthiĩ wĩra ũcio na mbere. Posta tũkĩmũria no agĩtwa nĩ wa Posta, mũndũ mũirũ mũkuhĩ, mũndũ mũirũ mũtungu mũraihu, ona angĩoka haha tũrio no nĩ tũkuga nĩ wĩ ũyũ, na nĩ twamuonire ũtukũ rita rĩa kerĩ. This is the second time gũka ũtukũ, na twamwarĩria ndanenda gũtũigua ona hanini, na acokire aroriraga thutha na arathiĩ biũ, auma kĩrori kĩrĩa auma itinga rĩrĩa arokĩte narĩo thutha. Kama vile mwenyewe amekuja ndio asimame hapa ndio ajione ile kazi imefanyika. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte nĩ mekwaranĩria na arũgamĩrĩri a Posta nĩguo kũnina ngucanio ici na kũhotithia ahũri biacara aya gũcoka wĩra-inĩ wao. Maikarĩte mĩaka ĩyo maikarĩte gũcoka wananchi nyuo mũkĩingĩra na hii kiwanja watu waliingia 2018 kana namna gani? Italikuwa itatuwekete gavana limekuja tu kuchukulia mahali mlikuwa. Nikio ndamwira tuiguithanie aya ithuĩ mũthie o mũndũ nĩ arute biacara ciake wetereire ũguo. Niĩ ngaroka haha thaa 2 ndĩ haha, inyuĩ mũgoka thaa 3 mũgakinya handũ harĩkũ? Tondũ oiga nĩ tũgoka nake haha rũcinĩ na nene yake, na ndamwĩra hatirĩ macira merĩ, ũyũ mwako no nginyagia ũthiĩ na mbere. Nĩ twanyitana rĩu ndamwĩra ũka nĩgetha we wona twarĩkania ũguo ũnjĩre atĩrĩrĩ haha rĩ ndĩrenda haikare o na nĩkĩ wĩ nakĩo, no ongorwo nĩ mũhũthĩrĩre wa nyũmba ĩrĩa nĩ tũkũria nĩkĩ, na nĩguo maraiga nĩ gũkomborithia makomborithĩtie kana tiguo. Gavana ndakwĩhoya andũ aya wa mbere nĩ matharaũ, tondũ gwaku nĩ kũria ona niĩ ndionete marũa. Andũ aya ũtigĩrĩre nĩ macoka o mũndũ harĩa arĩ. Haha tũkire kũgeria kuoya indo nĩ njie ciothe, mũndũ ũcio rĩ egũthiĩ kuoya ciana ciake kĩ? Andũ aya maratũrutĩra wĩra ũcio nĩ andũ mena mĩcara. Ningĩ hoya ihoya rĩa MCA atĩ risi icio ũkanje. Gũtirĩ kũramenyeka wega arĩa matũmanĩte kũmomorwo kwa ibanda ici, kuona thirikari ya kaunti ĩrakoretwo yaka thitĩnji ĩno werũ na marĩ na mũbango wa gwaka ibanda cia kĩrĩu thitĩnji-inĩ ciothe cia mbathi na ndũnyũ-inĩ cia kaunti. Tũkwenda ũmũthĩ gavana tũrũgame na mũrũgamo na tũrũgame na andũ aya othe ũmũthĩ gavana, na tũcoke tũrie department ĩrĩa ĩratwakĩra indo ici gavana nĩ mekururia mũno, tondũ ibanda ici kuma twarutire nĩ ciarĩ kahinda kanene gavana. Andũ aya mangĩhota contractor ũrĩa wĩ ground etikire gũka gwaka indo ici na ihenya na speed ĩrĩa yagĩrĩire mweri ũmwe kana thĩ wa mweri ũmwe. Nĩkĩo ndaiga inyuĩ mũkorwo mũrĩ andũ atulivu, tuoka rũcinĩ haha tukaria na andũ acio, wona twaremanwo niĩ ngamũhe ũndũ ũrĩa tũgathiĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.